Amefunga nadhani. Alirudisha na tunataka kifungo na chapi. Haiko amefunga na chapi. Kido 6:30 rushini ndahorwo thimu nderwo nyumba ya mafather ĩrĩa ya Lantu Moja Primary School nĩ yanyita mwaki. Kido kĩa mbere nyambire kuhurira andũ a fire brigade ndamera kwĩna mwaki ũracina gũkũ Lantu Moja Primary tondũ cukuru nĩo sponsors ashukuru. Arafu ndatengera gũkũ ndoka ndakona horo wa mwaki wokanĩte kũndũ guothe ona waripuka ngwĩciria nĩ gasi mariko nĩyo yaripua mwaki ũrĩa mũnene mũno.